Ni demo na adigo ni kyo jokete guko kya dine ya kanyanya. Na gwito ne kafuko ko ne ko jariro gathomera. Na kolera kuo no ni dagate guthiko kuo. Ati ameririo rimwe ngai mwanauma. Ehe. Eru ne designer daciarirwo nayo. Rihu ri haha hoka ri ni ukumenya fafa wanyu kana ni ukuria kana nduri na ru. Dioriria. Todona ngiamuriria ndanjeraga ni ndamuonire menyete gwithukumira ugwo na kibandi woirio na njeri ugwo na kibandi ni rude wa njeri toni wa kire hakuhi ona nduri weciria ni atuire fafa oyu fafa ucio ni atuire no tutionanaga so tugikara nake agithia thibitari no na agithia thibitari ni akinyaga handu akarakara kanjira niä tigai gå tinda må kä ndå wa thibitarä ni rekei ngue so ona ngä thiä gå kwä rwo ti kå ndå ti å hũthå so nä å rathiä å kä rä raga wacemani na andå å kahitha maithori pole sana mamu wanyu nä atå tiga na tå renda gacina rå cio nä sawa otherwise ndä twakena nä kå igua we wä wa mwena å yå ngä å rä a wombirwo nä ngai nä ndakå nyita å geni o rä ngä mwä roreri wakwa mwende uyu no kanyanya uri awanyu turi nawe na no turatorana wega na ciandaini cia kanyanya kou nikuo turi na nikuo turakiuga ati reke turirireho reke twiturure na ni ndagiuka ringi na mugeni ungi witu o mwega nake tuigwe rugano rwake onake no mwana wa ndigwa ndirakwirie ndikurehagira andu a ndigwa na uria mathiete na mbere na gukura tukamenya ruo rwao na tukamenya gikeno kiao na kuiganira kwao although matingiganira tondu matire na ciari thie hare kanyanya production o subscribe o share no twandikire ga comment hau no ngikorwo wina mundu ungienda onake tuthie tukamucerere na kana oke kia ndaine gia kanyanya ni tukuhete opportunity yo nigetha waranirie na ithwe na nigetha tuhote gukorwo twi hamwe umuthi twi na a man onake ni mwana wa ndigwa na uyu ni wa ndigwa muno tondu akirio wa mumwe na ndari na brother ndari na sister na tondu ndikwenda kuhana ta go preempt leke ngurehere mugeni wakwa umuthi nigetha umumenye nake uigwe rugendo rwake rwa gukorwo ari mwana wa ndigwa na mwana wa mumwe karibu sana karibu sana asante sana na we igwe we mushie guku kwa kanyanya production kia deine kia kanyanya asante leo ndirenda wanjiririe na kurora kamera ino ukimage ugeithie eroreri a kanyanya production na ukimere we wandigwa na ukimere kuria wikaraga nigetha tuthie na mbere mwiroli wa kanyanya stars production ndakugeithia nä wega nä kå nyitanä hamwe na ithuä nä njätagwo George Kagia wa Njeri na gwitå nä kabukå kå nä kuo njiarä irwo ngathomera ngakå rä ra kuo no nä ndegete gå thikå kuo korenda gå tå thekia atä rä rä kabuku ndå nauga nä ä kå kabukå nä wahätå ka ndendero wa mbate å tanathiä gå kinya area ya St. Paul's University main campus hau nä ho kabukå Kiabu. Kiathini wali muru Kiabu County. Wow. Thank you muno. Asante. Tatuire kana we mwana wa ndigwa. Ni ndi mwana wa ndigwa. Nikio njukite guku kiandaini gia kanyanya. Na ndi mwana wa ndigwa na ndi wa mumwe. No riu ndikire wiki ndi na ngai. Na ngai na Jesu na roho. Ena thuri aria 28. One. Yes. Thank you muno mundu gwitwo George wa Njeri. Ndaigua waita wa Njeri ndakimenya ni kuonania we wa Njeri maitå cio wahurå kire akä rä singo na nä wega na tondå kwenda kwa må ndå nä gwä kora rä u rä tanjä rä ria na gwä ka atä rä rä na gå karibika gå kå gwa kanyanya ngwä re må ciä wä ragwo kuaga kä må ciä å kuaga ngagå ro we wä rutagä ra må no rathimo we wä rutagä ra må no rathimo ngoro ta ya ndorokaci rathimo ngoro ta ya ndorokaci rathimo kanyaro gå tå manä ra rathimo kanyaro gå tå manä ra Ka
Karibu sana wajeri. Thank you muno. Na nidage gwikirira kindu haha ndenda ujuire kana andu aya ni umoi. Andu acio ndi moi. Ucio ni Mami Jerry. Na mwana wake nie. Iya. Eh. Uri. We igwe we hari hagireire. Eh niguo. Ngigwetia mbica ici ri. Ni uramenyaga kuria ciguthie. Ndirakore to ndahi hau eciria. Ni undu mwega to uyu. Ndĩreciragia no gũtuĩka watuĩka kĩũria tũrenda kuona. Okay, tũraugire tũgekagĩre gũkũ kĩanda-inĩ gĩa kanyanya-rĩ, ĩno nĩ magic cup. Nĩguo. Wekĩra kĩndũ kĩhiũ-rĩ, ĩrutaga mbica iria wĩkĩrĩte hau thĩinĩ. Nĩguo, so, ndoya mbica ciaku, yaku na ya mamu wanyu, na ya mamu wanyu e wiki, ngĩcihikĩra hau. Nĩguo. Na kĩanda-inĩ gĩa kanyanya. Nĩgetha wekĩra kĩndũ kĩhiũ, ũkonaga mamu wanyu. Na ningĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkenetie. Ũndũ ũcio no ndaigua wangenia mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ona wakĩiga gĩkĩ hehu ũthiĩ ũkĩige hau wage gwĩkĩra kĩndũ kĩhiũ ndũkona mamu wanyu no wekĩraga cai wanyua nĩ ũrĩririkanaga no kaigua wega nĩgetha agĩtũra tũre ona ke arĩ kũrĩa nĩ araigua nĩ maũndũ mega macio mahanĩka Masih kena bela. Mula mula kau aja sih diri kau niha tu hari ya. Hari ha mamu an. Hari ha mamu mam. Isi nasi yole. Nasi amu tu. Yo di kau dago kono gitu ya. Oh query. Oh yo beta go kafagara. Kafagara. Amu tu agano. Agano. Lah aku ni miam. Amu tu agano. No na oleh si dekat. In fact. Kesiruga. Si tina hezena. Weka go go si toilet. Orang niwe enjoy aga. Do he dia kene tu erago ne. Uhoro wagu kena. So, akorwo, niwe dete tu sevasi. Dukanale tuwa mutu uke. Na agakima nako. Nage kona. Unugo wajitie kuma. Gakima weka gira tani utawe todo weviki. Lago tuweka niyokogia na muteidhia. Nejoe urugaga lakobeka mwe kamae. Lakobeka mwe, niwe kire gudio. Uwa koge sama. Gime kaikiha nekamata. Otherwise, Leonor ya fiyo. Edo dikari ya legesi ya mutu wako iba. Mutu wako iba ni oleko. Uyo alugasa wasi hendeyo. Okoli oka hora utiri na ihenya. Ono lesi leyo onora. Aga fiyo kwa aja. Ono lesi leyo onora. Lisa muno. Si yo norita kwe onora isi. Si sawa fiyo nejaga. Niyo na muero leri nejue ni arona. Edo nekeu. Mutu nao kafagara. Kafagara ka mutu wa gano. Na nehali kakinya ka mutu wa bebe. Kweli. No gũgĩkũhe nĩgetha ũgĩkuwe na ngũigĩ nĩ ũgĩkũruga cabaci mamu wanyu nĩ akuonirie nĩ ũtwĩrire ngũgwĩkĩrĩra haha rĩu rĩ wagĩtwĩra kũrĩa ũkoretwo na kũrĩa ũrĩ kinya kahinda gaka nĩguo rĩu ta tũhe karũgano gaku ka ũgũciarĩrwo kũ no ũrĩa mũgũgĩtwarana na mamu kinya nĩgetha tũgĩkinye hau hangĩ ha gũkinya kũhurũka nĩ ngũciarĩrwo itũra rĩa Kabukũ marorete gũthiĩ tigo nĩ thibitarĩ thĩinĩ wa ngari matiakoretwo makinya thibitarĩ karũgano karĩa heagwo ngĩigua nĩ njikarire mũno ngĩũka ũkiuga ndũkũgio rĩngĩ na my mamu nĩ anjĩraga nĩ eraga cũcũ atĩ amerire o rĩmwe ngai mwana uma Eru nĩo design ĩrĩa ndaciarirwo nayo na rĩu ndagĩciarwo no gũgĩcoka to gĩcokire mũciĩ na ngĩkora wega ndĩ Kabukũ ngĩtwarwo cukuru nĩ my mom kuma natharĩ primary secondary na no njuge nĩ anderire wega tondũ we akĩrĩ wĩra na kũrĩa arutaga wĩra arĩ na madaraka kidogo so nĩ anderire wega mũno haya reke tũcoke haha thutha atĩrĩrĩ nĩ waciarwo nĩ mwacoka mũciĩ na nĩ wakĩrerwo o ta kana kanini ndũgatũtware ihenya mũno mamu wanyu-rĩ gũkũ araruta wĩra-rĩ mũgũkorwo mũgĩikara nake kana mũgũikara na cũcũ wanyu twaikaraga mũciĩ gwa cũcũ ona akĩathiaga wĩra agacoka agoka o mũciĩ ndakoretwo haraihu ndarĩ haraihu ũguo nĩwe wakwĩrerera nĩwe wandera biũ twakora hamwe twĩ hamwe biũ arĩ discipline master andũ maugaga mwana wa mũmwe ndahũragwo nĩ anonorekagio ũcio ndoĩ kũnonorekia nĩ takĩ ona ingĩakũhĩtĩirie ũke ũmwĩre nĩ ngũhĩtĩirie nĩ akũragia ũregire kũmũhũra nĩkĩ
nirita riria twahuragwo wehetie no tehetie no tehetie ukahurwo bara njega ngiririkana kinjitanda dikana baba ona hinde wahurite athaithaga atiriri kahiga kwa tuwe ndahura ni mehia na hinde we munywe ndwara hinde ndi muhure bara njega ona hinde ndahuritwo ngithicukuru ngithuaga eh ene bara kaina kegwenda gukuna maguru ne discipline ona chance ya kuhura ri we ni ahuraga wega turu no akimena akicucu akiri ho ciana itihuragwo okay mwakirirwo wega wathie cukuru ku ndathie cukuru kafuko ni kwenda mbire guthi nursery ya kire ya kanjo nacoka ndathie bado kabuko primary na cukuru ndathie ngecha hindi ya tagwo gicoro high school agithoma secondary ku ndathoma secondary na ndarikia na ndarikia secondary riu ni maundu ma urenda gutuika ki tareke tucoke haha hindi no urakinya 2 3 4 5 8 from 1 to 4 gotire baba mami ndari na ndariri ciako wenda undu ungi mami ndari na ndariri actually ona njiraga ndarema muno niguo njiraga ni ngugia mwana unge ogwo eh no itare mete ku ndari ona ndari na shuguri kugo ndakora ugwo ndari o wiki ya na riu ri haha hoka ri ni ukumenya fafa wanyu kana ni ukuria kana nduri na ru eh ndioririe tondu ona ingia muririe ndanjiraga ni abjira tigana nake ndari ndogo teithagia no ndagukwira no ku happen kwa no itoro riu kugo ona yaga kunjira ndo ria majwire he muthuri mu wanjiria tena ni muona nginya umuthi uyu tena ma yaga iwa hani baba wanyu ni umuwi ngimuria o ucio ni wanjirire no na kwaoneko riu ngiambi gwe sema sema mithia na ku no tuti akorio to akiona na yaga tondu ndari kwa ri Eldoret kugo ona gigi mara kuya kibande ndi handu ndiramuona ni ndamuoni imenyete gwithukumira ugwo na kibande woire ona njeri ugwo na kibande ine rude wa njeri tondu ni wakiri hakuhi ona nduri weciria ni atuire baba uyu baba ucio ni atuire no tutiona no na mutingikiaria tondu ni akwikuregire hi ndakwari ndakwirire ndeto cia hindi ya mamu ari ho iyo ni atutire miario meinge tondu tutikiwaini uguo muno okay riu ri ni wakirirwo wega mamu wanyu ari na ugima wa mwiri no tutware ka brief history ya uria mamu wanyu egugiuka kurwara na agagiuka gutuika ni akuhuruka my mom riu hinde ni auma mucii ni athi ni ona wira kundu kungi Naivasha riu e Naivasha niguo arwarire narwara ithu tutioe kana ni murwaru tu mucii kugo he mundu ahurire thimu mundu umite bado mucii waruta wira na ku akihuria mayanko ndu mayanko ni watwitire mucii agikinjita nie na cucu na mayanko ngiri gugitwira my mom ni murwaru tareke ngucoki thutha hanini mamu wanyu ri aikarite Naivasha nigetha uke kurwara ri aikarite Naivasha ta miaka igana kana kahinda kaigana atia Naivasha ndaikarite muno ngwiciria aikarite kindu mwaka ikumi uguo kana miaka ikumi na umwe agikore karite miaka 10 ri miaka 10 ri ti menini ni meike okay yes okay ri mugisho mukihure wa twatigirira ni mwahurirwo thimu we na cucu wanyu ni banko manko ni ahurirwo thimu kuguo ahurirwo wira Nairobi ruo kirio kita mucie direct kwa cucu hado ni mundu agithia gwake ruo kirio thie okita kwa cucu agitweta na manko nge na cucu etoni ahurirwo thimu kuma Naivasha na uria njirirwo ri jeni ni murwaru na ndari na meciria mega icio nicio news iria twambire kuheo hindi iyo ngwiciria mami nä akorwo nä ambi kå nyitwo nä kä å ndå ta rä kä a depression nä å guo hä rä a erirwo nä murwaru angäkorwo må rimå å rä a erirwo nä murwaru nä aigua nä cancer ngwiciria å ndå ucio å kä må thitå ra akä maka må akä hana tagä a na depression akä hana tagä a na depression rä u twakä heo news icio togå gä thi twagä thire kå må rora Naivasha twathiä tå gä å ka nake tondå ona hindä ä yo nä rga ende ti taraigua nä akwenda kå ruta wä ra koguo yambindie tå coke nake må ciä na tå gä ikara nake må ciä hanini rä u nä twaripoti kå rä a wä ra-inä nä tå må gä rire onao nä marona å rä a hana so tå gä ikara nake agä thiaga thibitarä no ona agä thiaga thibitarä nä akinyaga handå akarakara kanjä ra niä tigai gå tinda må kä ndo wa thibitarä niä reke ingue niä nä ndä kä tuä ra wakwa wakore wakore ra hindä ä yo ngoro no ä rakä inama na nomenya må ndå ä wiki nä korwo hena brotha ndå gakorwo twaciarätwo tå rä erä nä tå ngä romanä rä ria no rä u haha ndä wiki na rä u ugacoka å gakora waciarä rwo kå ndå kwä na andå hihi mena ngoro nene
okoti dikuga ne nyumu so rege ne rona ta meres concerned rege ne concerned no we ne rona ta meres concerned kugo really hida iri turia kurora kugo akana ne rori hida ria mwaka omwe tareke nguria tiriri please ni cancer ya riri ku yari cancer ya uterus oh ya uterus okay leo ni mwaka gethi thibitari twathi thibitari tukainuka ndari yakoma twathia tukainuka okay leo agucoka kuhuruka ario mucie kana hihi ari thibitari kana gwacokire gugithia ati akihuruka hurukire mucie ndio ngatha huruke ni ndio ari ku ndari Mombasa handu ndarutaga wira ndahuriro thimu ni maya nko leo uri last born no akihuriro thimu akijuri Johanna ati ndi na uru ndi mwega weha ngimwenda hid oi ndidakinya wira kwa rucine tene no ndidakinya wira no hote guko muthe gemondi ke hatau komu de nonya bire ho erutha no ruhe ndira he karugano ku no ndagari ku ihuriria ni atia renda kunjira agicoka muisho muisho ni ajirie pole sana na mwanyu ni atutiga na trenda atwaro gikiro ne ugitwaro mocari na story ci gikinya hau ru ne gatha joke thi ngari na anene akwaru ria makinya ndikita ndike mahoero utha ni gatha joke nyinuka na dia bire guka mucie tondu gwita tawa ikara babuli so daumire tauni ngeha ngari Mombasa riu Mombasa town ngeha matatu ngethi ngicukira handu twacukagira hetagwo ndikahetagwo bakista kindu ta kiu nigetha riu nyambate kuria tata ikaraga ku babuli so ona ngethie gukwirwo ti kundu ti uhuthu so ni urathii ukiriraga wacemani na andu ukahitha maithori wathii wakora wi wiki ugathii o ukirira bado o ugithaitha ngai kindu kimwe ndera ngai na ndakana ndiganirie tone ndamenyaga hatirä rä u må ndå ngä wä hakuhä må no naniä ta maä mam na gä gä kinya na gatata wega ona nä ngå geri kå rä a aranjingä ra icikoigä rä ngä hona ikärema nä rä u ngä gä ikara nginya hwainä nä getha rä u njå ke na mbathi o tå kå rä u rä tata wanyu rä reaction yake yarä rä kwa kuona tata nyona atuire tita eci atuire kau ndu tari kuhuthia kana ndiuwi anjuria ni he thimu uhurirwo kuma mucii he undu wiritwo ngimwai ni njiritwo mami ni ahurukire akijuri nau ni ukuria kiu nikio kiuria kiria njuri anga mundu ndakiagirirwo ni kuria tiguri ni ukuria riu arenda ndi ona tigukwira arakwira atiriri kirume tuirio tutu tunini na ndunge okay njurika na riu ni ukuria ngimwa no ngari na akihetwo irio we ngägeri kå rä a ai ngä rä icigå pana å ndå å ndå ngä hotekeka rä u nä njikare rä u kå u ndäthikä ire na rä u ningä nä ndambä ri kå hå rä rwo thimå nä andå arä a manyita riboti so ndaikaranga thimå ä kahå rwo o ndaikaranga thimå ä kahå rwo nä getha rä u å ndå å cio gerie gå cinki thä inä wa ngora no gerie tå kamin tå rä arä te atä nä kwahanä ka å guo to niä ndona ta gå tahanä kä te ngona ta hihi angä å kä ra maybe no ketuge ndaikarire ndakirä irie må thenya å cio nginya gå gä tuka ngä ingä ra ngari o tå kå ngä kinya må ciä rå ciinä na ngä gä kora nä guo nä wakorire nä agä twarä two na ngä korwo ndarä må ciä mocarä atwarä two tene tondå ndakoretwo ndorio namba ciake cia kä bandä na he fotokopi ya kä bandä gä ake ndatuire na yatå raga waretinä yakwa so rä rä a ndorire namba cia kä bandä nä maya nko no kå må thomera ndamå thomeire magä thiä nä getha maheo mbario pamit nä getha atwarwo mocarä wa mwiroreri no turathie na mbere na kwaranĩria twĩna George wa Njeri haha na rũgendo rwa gũkorwo wĩ mwana wa ndigwa na rĩu ningĩ gũkorwo wĩ mwana wa mũmwe ti rũgendo rũhũthũ na nĩkĩo tũrakwĩra thiĩ na mbere na gũikara hau cano-inĩ ya Kanyanya Production wĩrorere ciande-inĩ cia Kanyanya na nĩgetha tũkaiguaga ũhoro wa andũ aya matigirwo na matirũmbũyagio mũno atĩ nĩ atĩa mageragĩra kana nĩ atĩa gũthiaga ikaro hau tũigue atĩrĩrĩ after George wa Njeri mami wao gũthiĩ rĩ na rĩu gũthikwo rĩ tũmenye atũraga atĩa ndũkaume hau rutagĩra mũno rathimo wee rutagĩra mũno haya nĩ gwagĩkinya rĩu kwa ca rĩu nĩ waigua nĩ single mother mwĩgwa cũcũ wanyu nawe wĩ wiki na wĩ mwana wa kahĩĩ mĩbango-inĩ ya mathiko gũgũ thiĩ atĩa nĩ gũkũgĩa na ngucanio nĩ agũthikwo kũu kana gũgũ thiĩ atĩa mĩbango ya mathiko gũtiagaga tũ maũndũ ta tũu tondũ ona ngĩ hå rĩrwo thimũ nĩ maya nkorĩ hĩndĩ wa hå rire ndĩ Mombasa njĩrire atĩ rĩrĩ pole sana mamu wanyu nĩ atũtiga na tũrenda agacinwo rũcio nĩ sawa
ugo niguo anjuririe gucinwo ngimwira ni sawa ndiendete ngarari kuguo ndamwirie ni sawa to ni thimu ino tigatinde tukirana nigetha ona ndikainuke tondu ni ndaigua nda undu ucio ni wanihiti muno na ngikinya mucie we rucine no ni undu fane ndakinya mucie rucine ni no muhuko wakwa ndaigire wa nguo na ngithie na ngithie kuraihu muno tondu ndathire wa sista ya muthuri wa tata na gikena muno anyona kijira I noka ni ngunywa soda twari free nake muno na ni kuku no no kafuko okay no ru ni ru ni muisho ni tura ri ringi nda uma kafuko nda thitura ringi na nda thi handu haraihu akijira I nda me ngunywa soda ngimwa faith ndu ngunywa soda mathi na maria ndina mundu ngunywa soda kijira acha ni ngunywa soda ngimwa faith mami ni arahurukire hoye wa faith no gutigana atiganie no horo wa soda na tugiikara ndaumire gwake tha 10 etha kenda na maigua ndakinya mucio na thaa imwe tarä ngä nyuega ona ndinanyua cai arä a ndacemanie nao njano ndagäithirie niä ngä thiä tå gä tinda kå u na kä ndå thaa kenda nä guo ndaumire gä å ka rä u gä gä kinya handå ga shopping center kä ahuru åguo kwä na centipos ngä kora mayankohu akä njä ra tå inå ke tå tia twaranire arä na ngari no ndamå tigire o hau ngä inå ka ndä wiki tondå anjä rie atä rä rä nä å iguire å rä a gå ikarire ngä mwä ra ä aya nä tå gä thiä må ciä ngä mwä kenya mbe ndä teithia harä a ndathiä ndateithia ndokire hä tå kä te na ngä mwa ndathiä so nä anyonire akä ndora na ndandindä rä ire ndiå nake aciririe atä a rä u ndakinya må ciä rä u nä guo ndagä korie cåcå na tå gä kä aria onake nä ahå rä ire thimå kå njä ra å guo horo wa mami acinwo ngä kä mwä ra rä u niä ndirarega onakorwo no rå cio kana oke rä no ndikwenda acinwo ingä enda mami athikwo na twakinya må ciä tå gä kä aria ngä kä mwe nä ngä enda mami athikwo akä njä ona ndirä å ndå bangä te nä wenjeteire å njä rä a å rä a å kwenda ngä mwa niä rä nä ngwenda mami athikwo na kä njä ra nä sawa na twaikaranga nä guo rä u megwä tana kamå camanio rä u cåcå mayanko å rä a må kå rå na mayanko arä a rä u marä må ciä ena tata wä ho å rä a må kå rå ngä kä å rio ngwenda atä a ngä mera niä ngwenda mami athikwo ona ndanjä rä te handå agacinwo anjä rä te we agathikwo kä ndå njä ä nä atä anjä raga we agathikwo kaburi ya Naivasha so ngä mera ngwenda mami agathikwo na agathikwo kaburi rä u hau nä ho nä ndoririo å kwenda agathikwo kaburi ä rä kå ngiuga no athikwo ya Limuru mayankorwo mwakiuga ä hä kå nä kå ciwenji ya mbata ä thiaga koguo na nä kå nungaga kå ndangä thikwo Limuru å cio ngä kiuga hatikä na thä na nä ngå må cereria rang'ata ngä å rio ndä tia må thenya wa mathiko rä u hau ngä mera hau ndiå ä ndiä na thä na na ndä ti ya mathiko thä na å rä a ndarä naguo nä maä mameke atä a athikwo tondå ona ndingä å mä rikwo na akä hä a tondå ti kaå ndå kahå thå so tå gä kä banga å guo gwä tuä ka nä agathikwo rang'ata na agä thiä na akä gå rä rwo kaburi rang'ata na må thenya å gä korwo wa mathiko wä friday akuä te mande na kenjuge nä twagire na sapoti nene ya itå ra tondå maä ma marä må ndå wa andå nä andå arä a makoragwo methikä te me muoyo so andå nä mokire må no må ciä na njä ra yarä nene må no na magä tå sapoti na ngoro citå igä korwo hakwa njuge ngoro yakwa hä ndä ä yo nä yarä na hinya tondå ndonaga andå maroka magakå encourage magakwo andå rä wiki twä hamwe ngai e hamwe nawe maå ndå ta macio rä u nginya agä thiko na macakaga magä thira na å horo ũcio å gä thira tareke ngåria atä rä rä nä getha gå tuä ke mamu wanyu nä auga atä nä egå thikwo rang'ata rä na ta weta mwana wake rä no akorwo nä akwä raga gä tå mi onakorwo rä ngä nä gä tå mi gä a kä bamä rä rä nä aumire onakorwo ndå gå twä ra haha kä rä a kä augire rä u kä a gä atå maga auge rä kana nä å gå twä ra rä å rä a å ngä ona rä nä augaga nä harä gä tå mi kä rä a gä atå mire specific rä auge niä ngathikwo kaburi handå ha gå thikwo må ciä ä nä anjä raga na story cio rä ndonaga tarä story cia maheni rä ngä araheo tondå onacio gå kä gweta kanjä ra ndärerirwo ona ndärerirwo ngå rute gå kå ng'ania na ng'ania no magå temengerä andå acio ngwä ciona nä o tå iguanä te nao må no tha ici rä u koguo nä nginyaga handå ngagä a na nganja na å horo å cio ngona no ngande twahetwo tuo cia kå må thå kia ngoro må ndå wa må thå kagia kå må rogaå gaå nä getha arie ndeto ici na ätigä re ä tondå ndirikana arwara he må ndå oririe cå cå nä kä njä nä arekire cå cå akä mwe nä nyå må ramå rå gä re na ndeto koguo nä ndeto citarä na njä ra tondå andå acio nderagwo rä atä ona no magå temenge rä one of my uncles rä is my best friend må ndå å cio nä anjä raga tå thiri twake tå ingä må no ng
nginya to ciana ciake to mutumia wake na ni ndimwira to maundu to akoru no ndaragaririkana uno jiwa ndaiguite no hande mage no ndara ngona ndirona dariri iyo ucio nginake twari ndugu muno tondu na hinde ndathiete na hinde ndakuwa boda boda ucio nawe mudeheri nduthi ucio wako ndamega ona hinde aramire hema ima mekuo na ni murwaru ngatha ru joke ndige nduthi thie Mombasa. Okay. Apati kuga te we agenda guthikwo kuu ri mundu no ugenwe de guthikwo kuri mundu wa tindanagira na kumura ihindu kaugye uguo jini kaugye uguo jeri ri maita maige sorry ri maita maige akiaria ri aruge na ivasha na naivasha mostri ona ni niarera ona deraga andu ao ni nieraga kugo gutiri mundu oi we duwa mai mam agehuru katare thaici ri agenda gwikwo atia e na cio ndeto cia gucina ciumite ku ndeto cia gucina ri he brother ya social wari ya bishop frani wa kanitha wa anglican we akuwa ni gucina wa cinirwo ucio nake akiadapt kaundu kariku kaundu gwe ciania meaning yako no tondu brother yake ni acinirwo ri nake riu ni arenda kurumirira gacira kau tondu na social itwe mwene ni gucina wa cinirwo no my mom da cinirwo ni athikirwo okay riu ri ni watwikire comfortable na mamu wanyu guthikwo kaburi kana ndwari na wiki kana ndwendire haro tondu riu menye mamu wanyu ni athie na ndungithura hari ugatura ri nake umuonage ni watwikire wi comfortable kana wetikirie thina ni ndetikirire wambere na gutiga na mugunda waku muthika onake mwe ni ndagurite mugunda agurite proti na riu andu matigithikagwo proti koguo ni ndetikirire erang'atari no sawa no hihi niä nä njugaga hakwa ingikagia mugunda ingithikana ri nä njugaga no ndä mugä re hau ndä murehe mugunda-inä niä riu ndä George okay that means ugo gukuritie ndwatwikire wi comfortable no tondu hatiari mugunda na hatiari mundu werutira ugatiriri hi mutumio ni athikwo haha hatiari no ndu ngi na ndiari na wiki ningi ciugo cia mundu ucie hinya muno na ndingiendire gutuike nie ni ndirakararia wendi wake kuguo na riu ni wona ugukä urakiugo ngiona mugunda ni uguthie kumugira ningi ndu kumugia ndikumugia tondu hari hari na icio okay. No riu uyu no wakwa nduri na icio na gutiri ndeto erätwo ciwägie okä rä u rä nä agäthikwo macakaya nä mathira nä mwathikana må thenya wa må thenya å cio wa mathiko rä tondå rä u okä rä må ndå må gima na nä atigire wathoma kinya wathiä kinya driving na wanjia kå ruta wä ra å guo wä må ndå må gima ndå rä mwana haha nä å ramä niki kiahuraga mind ciaku niki kiaringaga na giathumburaga hakiri ciaku hari maundu maingi mari mathumburaga mundu akwirirwo ni muciari kana mundu ugukonie muno ri ni atia wahuraga meciria ni maku muno kajuga akire kiguthiko ugo tugekira tiri wa muisho na gatatu hande mahua ni ndakoretwo na ihinda ria gwicokia ngauga riu ni aranderire ni ndiraiganire ona hatire kindu gia kwaria ni athi uguo tondu cio no agire no gä tå ma ngoro yakwa ĩthinĩka nä må no na ngä tå ra ihinda inene må no å ndå å cio å tarä wa nyuma thä inä wakwa nä anderire no nä gå tiä kä ndå ndamwä gå tirä å ndå ndareka wa maana no ndå kiuga rä mwe nä ndakä må goragä ra iriaä no nowamenya harä å ndå må ndå endaga gwä ka ithi gå tirä må ndå å rakä ra nyina na ithe nyåmba ngoro yake ĩkaiganä ra rä u niä ndiakorio ndä na chance ta ä yo no tå maå ndå tå nini tå nini tå nini tå tangä tå ma ngoro yakwa iganä re na hä ndä ä yo nä må rwaru å ngä endire hä ndä ä rä a tarä må rwaru å mwä kä re kä ndå akene å mwä re tå thiä må kawa arä a ngå kwenda kå rä a ng'ima one humbi amenya nä aciarire kabica ekä re burana ya kä nyau one aigue atä nä ikara ta atumia arä a angä so å guo ndå cio nä å ndå å rä a waiguaga nä å ragå thänia må no meciria nä wagä ikara nä mwathikana nä mwaikara oro kå u nä twaikara o kå u nä mwaikara na cåcå wanyu ä ho ää hä ndä ä yo rä ho macakaya nä mathira andå nä mathiä rä u twä macakaya rä andå nä makå enkarinjaga rä u nä mathiä gå tirä må ndå å rona rä u nä hä ndä wambä rä ria rä u kä å ndå kä rä a rä tene nä å rarä na kä o no nä harä andå maratå maga å riganärwo tondå nä maragä å ka må karangia nä maroka må gatindania nä maroka gå kagä a na mahoya gå kagä a na mahunjio rä u nä gwathiio rä u nä kå face reality in life no njuge atä rä rä wä mwena wa ndigwa rä må ndå nä akoragwo na meciria maingä na matarania wambere wä ciragia nä å ramenwo wä ciragia andå aya å guo mareka tiguo magä gå korwo makä njä ka wambere nä nderirwo nä mayankos kwa njerä manjä rire rundå kamake wona kwahorerarä nä tå kwaria
Tuikono dinya mudo to tire toaria. Ida ule tire ya kija. Meri ule toa na aria na sioma jiri ule guore. Ne ide ule toa sema ni toa ge idani yare. Okay, ni ide hodera ya kualia ni nete ya horo. Kuwa anto ge idani yare. Tuge idana gya. Ona nego maga idia muri ya gahito keta idieta. Ruhu mwenye jira ga he ehe kagia. Oka tu ge idina guoko. Oka tu fafa wito. Oguo tu rege toka thitoka nyua cai akani en college dokoneta wi wiki tokoragwo hamwe muno iyo niyo miario ya tungiko tu twaritie no ni ndacigine miario serious ingitaithia mundu muturine ndacigine ni miario ya uthiko nyua cai ndacigine miario serious inge handa wega muturireine ngiugaga ni miario ya kuirwo ndukamake turiaria nitukwaria no ndikire na thina noguo mundu ekaga undu uria ngai amuhete murigo wa gwika na bia tagi gwikira muriga wa gutaithia mundu ri ndugitwira mundu okay riu hena kiuria kingenda gukuria no wagithia ugu mamwanyo kwite le 2010 May 31st at tene no ro ri na kuma hindi yo ri wanaigua adu itura adu a family adu a kanitha arata kana o adu oke mari tiyerege makaria siugo ukaigua ta kuruma mieho ri ona korwa ri haha ona emukuru kana emurwaru kana kiri matingeria siugo icio ciana rio siugo kaigua ta cirestonya ngorota ciatuma wigwe to gwicokia e ciana rio na ni ugwicokia tondu ona rio kihindaine kia macakaya na nduri ura accept ugwo niguo gwaikarire so mudu ni akwari he mudu waririe ni relative no yo ni waharaihu na riria ririe ndirikana nderire tata u sister ya my mom na tata ni aririe na itire maithori ngimwiranga ni ajirite 1 2 3 ngimwana tondu ndonaga gitwe murata wa mamire agiirwo na mamie mukuore ahe spirit yake gite tondu mamie ni arumirwo ne ruwa kejia icio ciugo ndirikana ndaririe na maundu maingi we na ona mangi ni me ona mundu ndari na uru atungicama ina mundu hinda riu tungicama ni ina mundu andore na tha ni ndaririkana ndi mukuire Tosema ni na mudo wa ngeithie ikagia uri okuo akandirikania ndirakwiriro na ndirakate atia ni ndariganeiro na he mudo mwene kazi ni ya my mom ndikuga tondu ni andakaragia muno twacemanagia handu nake akani introduce kuri aratake tiga kari ni kahika my kazi ni wiriga kuhurukai na ndari nyina ndari ithia ciaritwa ri o wiki riu mudo ucio ri ni ndirariganeiro ni nyambiti kuhona kironda kiria gikauma na ringi tuge okwano gwituma gya tumetwa na ndigithi ciagituika ringi ngacoka macaka ya ine no ketige tondu ni twagwita kiandaini gya kanyanya ni twakwira wari ndeto icio ri ni waigwa ta kiumana kironda kiu ake juge heke hida keho itagire kiria ate ake juge thaici ngoro ne honu although thaici ni ndaigwa ndacoka thea nini ndona mbica ino ndaigua ndaririkana hi he mundu watuuraga wa bata muno muturire-ini na ni athiire although ni mundu onaga mundu tari guthii athiite ni egucoka no ni guthii guthiagwo na gutichokagwo riu tanjira atiriri andu aria tukoretwo tukiaria nao mari ciana cia ndigwa-ri ni maugaga atiriri kuri mangiaga kurorwo wega-ri ona relationship ni ciagaga kunyita ona watirigwo ni werwo kaundu kanini gagatiringa ugekora ati relationship dira work legio na wira ni urahana to kurema ungirekererio no wikore usinkite into depression wewe wirwe kora handu ta hau kachuge bodi one korogo ya mamu wa mundu na mwana ri ni ko strong muno tondu ni hau kafera dare don't care utiro do dona amwe utiro do amakagia but the moment mami athire ni dimenya ni kuruo ru aumire ati ngekiro kaundu kanini ngaiguo ruo runene muno ona thaci go cia ni kuhana hana ati ati kaundu no geke kana ditindirire but ni ngekiro kaundu kana jiro kaundu ni mundu ngaiguo ruo runene muno ngicoka ngikinya handu hangi ngigia na stress cia ri nyingi muno ngiguo ruo ko mami ni agithire na no rari wa bata muturi-ini wakwa ndie kindu kingenjwe kana mundu ri ngiuga na maundu mau mangi mothe matire na bata actually ndagire kiene gia kira kitu ona gwika ihinda ndaikara mucii muno itekuma ndiratinda kuu ugatuka na cucu nake agä contribute tondu ni anjirio na andu guthii gutindi ukiona bara ni andu mung'ethori ona kaba ikare nyumba ukome riu ciugo ici ikiingira wega piu tondu ni ngoko ni ndakomaga ona riu ingikorwo ndirĩ na undu muingĩ ri ndetindire mucii no kihinda kiu ndatindire mucii
nginyona ngiaga na fata wa kuhikania yani ngiaga fata wa maundu maingi ngiona muturi ona ni useless akuhijuga ta koherethu ni ta gutengeria ruhuho hari augaga ni tuho wa tuho wa tuho yani ngiona maundu mothe ni tuho urehangia ugacoka ugathio ugatiga indo icio so gikinya handu ngiona maundu macio mothe ni tuho kwa hinda ya miaka 10 akuhigia na depression ni ngikarire ona thiko inya itari ndaria na haria gutua kuria ndarumairio ici koigire ngahona ndaigania kugo no kone ndaruga irio icio ri tondu okay ne hena kihinda twina cucu na cucu ni acokire kihuruka thutha wa miaka 3 kugo no kone nderugira tondu nyendete irio njega kuo ni nyendete kwirugira ni nguruga irio icio igaga ndangate ngaikara thiko igire itarugite ngaruga ingi ngaruma gicigo kimwe ngaigua ni ndahona yani ihinda rĩa rĩritũ reke njuge ngoro yakwa ĩrahonire oro rĩu kĩndũ 2021 nĩguo ingiuga ngoro nĩ ĩrahonie na ndeciragia nĩ honete biũ no ndaigua harĩ ona kaũndũ sabimuhonu ndũngĩũka cianda-inĩ ũcoke ũtuĩke nĩ ũgũcoka ũguo rarĩ rĩu reke ngũria wa njeri rĩ mamu wanyu agĩkua rĩ ndwarĩ na mũndũ ndwarĩ na ya ndwa ya thikati na kinya rĩu wĩnake ndũrĩ wagĩa na nĩ wauga atĩ kĩũndũ ta kĩu nĩ hihi kwaga gũkorwo wĩna mũndũ kĩũndũ kĩu gĩa gũtigwo nĩ mamu wanyu rĩ na gwĩkora ta wĩ wiki rĩ ndũrĩ na mũndũ mũraranĩria ta tĩ thakame ya njeri rĩ tigari gwakorirwo nĩ masista make na mabratha make rĩ no wone ta harĩ kĩmwe gĩacũngĩrĩirie gwĩkora ũguo warĩ wakorirwo ona gĩũka gũthiĩ tondũ heko irĩtũ ndamũreheire nĩ anjĩraga na nĩ kwenda ũhikania rĩu andå arika rä aku mena atumia angamo nä må ndå nä ihinda rä ake rä kinyaga ona acio mena atumia marä maripita atä nahe kairä tu wandeheire gathire kwa ngå karä gathaka angä mwagati akäambia gå thiä å guo no nä ndä kagä nä ndä kagä ra karä gathaka tondå gakä rä kamå taita we agä thake å guo natigamå gä thake nani å guo gå kå wathiä mbombatha rä rä u ndiagä korirwo ndagakä hikania rä u athiä rä iroto ciothe cia kå hikania ikä amba igä thira ngä gerikå ndä ti ndandä ti å rä a ndandä tire akä ngia må no nakä he makondition we matarä mega tatå he kondition imwe tå menye ndå ä nä mwana wandigwo rå mä rä ria haha ä nä mwana wandigwo ndä romä rä ria rä u kondition ämwe ndaheirwo rä twahikania å guo tå kä rä kä kå hikania å guo tå thamä re rwanda rwanda nä athiä te rwanda akona kwä na biacara njega må no anjä rä te kå u tå ngä thiä na ngiri 50 tå gå korwo na mbia imwe nyingä piå mbeca cia kenya ngiri 50 nä mbeca nyingä må no rwanda tå thiä kau gämani andiä na kä onangä gä a gå thiä kå ndå ta kå u andigu wa kuma na hakuä na nairobi rä u rwanda mwathiä kwanjia maica na ngiri 50 ä twathiä kwambia maica na ngiri 50 ona twarä ha tigiti tå korwo twä na ngiri 50 kaci rä ndarä tå gå thiä kå ruta biacara nä onire gå tirä mandathi angana cava city common kuguo nä o biacara ä rä a twarä twambä tå ndutå gakä atä tå kambia onawe no å thekie må ndå ehe mandathi na cabaci ngä rega condition yarä yake rä yarä rä rä tondå rä u akä rä wa kanitha må no na ndä wa kanitha må no rä itha tå thi rwanda kana nyambe hingå re kanitha agä å ka ngore akore ndä na kanitha nä getha we agä å kä agä thiä na mbere gå korwo kä rä må tumia wa må hunjia ngä igua condition icio rä nä ciaingä ha må no ngä tiganä ria å horo å cio na ngä hana ta ndagå tiga hakuhä biå nä hä ndä rä u ndararia å karu wega maå ndå -inä macio å kä ona atumia othe ta marä å kaga na makondicioni wacoka waririkana kinyakana kwanja nä ndatigirwo na ndå rä kinya na mami na ndiä na mami na ndå rä na mami wa kwä ra atä rä rä mami å yå aranjä ra ona kwä ra ihä hathiaga hathiaga ona ä tondå ehä ndä ä yo mweo rä nä ndamwä raga nona ingä agire kå mwä ra hä ndä anjä tire akä njikaria thä niä ndä må ndå wa gå kira na tå maå ndå hä ndä anjä tire akä njikaria thä akä njä na we wä na å ndå ndå njä raga ona nä endä te atumia na niä kagia gakona angä koe na kaå ndå ndanjä raga å regaga kå njä ra nä kä akä njä angä korwo me brathe no anjä re na thä na ndä må tå mä re mbeca rä we no ngå ime ngä mwa aca ndå ngä nyima akä njä ra ndå gacoke gå kira wä na thä na å kanjä raga no rä u o harä a må rungä ra-inä wa må ciari rä nä ndirikana handä hendä ndaugä te ndä na gathä na angä kanio må no ngä ronja gä gå tuä ka responsible na god dependable ndutage wä ra niä å ngä njä ra kiugo kä u kä u wangania rå cio ndigakwä ra rä ngä å horo å cio thiragä ra hau hau twarä kanä ria hau okay no tå rathiä na mbere na no tå rakä igua rå gano rwaku rä ngä nguonaga å guo ndiå ä rå gano rwaku rå hana atä a nä njå ä wä wandigwa no nä wega å kaitå rå ra we itå rå ra rä waria na maå ndå marä a må thiagä ra thuru rä kå rä må ndå wä hau akona
ni afadhali twatigirwo turi atatu twatigirwo turi ana riu we watigirwo we wiki ukamuhe hinya riu ri katika hali ya mami wa nyune ni mudu wa ku discipline ni mudu wa straightforward ni, no uririkane kiugo kimwe aturaga kwiraga uri mudu gagatirire woi mami ni ajiraga woi mami ni ajiraga ni kiugo kiriko edete kukwira muno kaingi phrase ya common ya hothagira ingiathire ndimwanete irio ni mundu kana ni murata kana no ekigo kimwanjiraga ona ugitara mauru maria andu maragweka ri ona maega ugataraga ni ndirikana itamu na murehera kairitu gaka kamutaita ri ni ndamwirite he kairitu kangi kari kamunini gake makiruta wira ni ndamwirite na nturaria na ng'ani akinja ona ti mauru ni mwega muno angimucio ni arikana akinjira atiriri akinjira kana ka mundu tika ngari atenegegwo gukunya icio ni ciugo cia mai mama kindu kingi anjirite kwanja maundu megie kuhikania anjirite githi muturire tu waku ni uri ukandehera ona ukandehera munjaruo ucio niwe ngai ukia yani mai mama ari ucio ndangikuritũhĩria muturire no ni endete kihoto na ni endete maundu maikare uria magiriire guikara tondu ona uo angiaunire kihoto na kana ni nyina ni akumwona hau hatithiaga uguo uguo ni uririkanaga mamu wanyu ni endete na riu umuthi uyu ri kĩrĩa maundu macio ri ni wamakutire into practice ati ona mundu agikorwo ni akuhitiirie urore kaundu kega na gwikira na by the way ni ugituraga nacio tondu nona ni waciririkana niguo okay riu ri otakana na ni twakiona haha muri na mamu wanyu mukenete muno ni kuri hindi arugaga tuirio tumwe special na muthenya ucio kaigua ucio na nothie njire imwana iria ingi umuthi kuhana kura turaria kindu gitaria gwo kaingi niki kiu arugaga nawe ukaigua wakenera muno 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 tusaba cine tu arugaga twega pio jikarite hinda inene jingiugaga ni ndi ndaria cabaci ta iria ndarugagirwo ni mai mam ona tuiria njugaga gutiri mundu ukuruga cabaci ta mami tuikarututa mutheri ni urathii ukaaccept ukaigua na ng'ania ni ukuruga cabaci ndurä å ramenya tondå ndå kä rä å ragä a må ndå no nä njåä haya ngai nä agå kå rathima rä u rä hä ndä ya kwanyu rä hä ndä itå rä na hä ndä andå arä ngä ndanahonja rä nä manjä raga atä kä ndå kä agaga thä inä wa kå ruga cabaci nä rå gä o kwanyu hihi nä gwakoragwo kå hana å guo rå gä o atä rwathi gå kaga itå ra igima na gwetanä rä ra mami witå kå rä a akä rutaga wä ra aigua arä ona tå mandaraka na ona cåcå itå tondå rä twakä rä gwa cåcå nake arä na tå indo so ithuä nä twakorire indo icio må ciä nä excitement ä rä kå wakoragwo nayo hä ndä ya kå rugwo cabaci tondå wekaga bani ona må thä nä wä å ragia rä u nä kä ngä kä njuge ngano nä irä kä å ndå kä ho yani ngano o yothe tondå no mena må ndå nä acio å ngithagia na å gakoma biå we wä toro nä getha wä tå rä e nä getha wambe å heo må gate å rä age kahura rå gä o nä ndå gakome mwana ndagakome atarä te rä u å gacå nga gä a biå hakuhä å twarwo rä rä no rä u tana twarwo rä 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 må gate å gakä amba gå kä heo må gate warä a rä wamba waiganä ra ngoro no warä a cabaci rä toro å gathira no ningä mangä ikara må no gä toro gä tarä kä rahä a rä nä å gå cå nga å rä ngä nowe ndå akä rä na thä na tondå wakä rä o wiki kana kå rä mwana å ngä mwareranä rio nake ona koti wanyu ndarä wiki no nä kwarä na ciana rä u cia tata iria cirä kå gå kuo na rä u twakä rä tå irä tu twä rä metagwo wa njikå erä metagwo wa njikå tondå cå cio etagwo wa njikå na rä u mayanko arä a nyinyi nä ndamakorire kå u no rä u we nä wakä iguaga wega tondå no amenya ä kä huragä ria kayo no nginya å rä heo ka mbere må gate no må haka twambe tå cå nge ya so rä u nä tå ndå tå u nä tuo å ririkanaga gwa kahinda kau rä u rä reke tå kå menye wega gwa kahinda gaka ndå rä na må ndå nä we nawe nawe nguo ciakwa nguo na tigana nacio nä we nawe nawe nä niä option b nä we option c nä we option 1 2 3 nä we nä mimi na nä wagä twä ra atä rä rä kaå ndå kau ga gå tigwo nä kambaga kå hå ra må ndå rä ngä kå rä mwä roreri å tangä understand ona kaniä tondå niä ndä na aciari akwe rä no kaå ndå kau kahå ra må ndå kå rä å ndå gangä kå nyita nä watwä ra kinya noga gå tware kinya into depression na rä u rä nä å ratwä ra by mweri
na mweri nya mwaka 2021 no handi ta wahona so riu ni wetikiriri ati ndukenda gukura wiki no ndukenda gutura wiki na no nginya ugiki ati jeri ke mushoki ni gona gikiganira ubwo gwathire ni gwathire ubwo na gutire reverse tondu mai maite kama tita hekaga ringe so utodi todu andake honare gorore ubwo dabiri ubwo shiria kufanga maundu rumaria dakirogametie ona gukora tiri na protein dress iria go akatondo anona no ni wa ni ta na ni to actually hinda ru handa iria iria koro mwatha ni no etikire ngome na ndigo kere na ndike hurukire thiku mamwari ni ndari na ihinda ta riu tondu ri akire igutha no riu ni kwega maundu macio mothe riu methutha wakwa riu maundu macio ni drama faga riu ri ni drama faga azin ni uri kuri handu uri weru ati haha ni ageire kana haha hari handu hena ritwa ria kagia kuri undu tocio hihi kuri ndingicukirwo na gutire kwa mundu uri wathie ugato akauma kwa akauma kwa we ugatwara mburi asa okay uguo uhano uguo gutire kundu uri wauga ni icokio thutha muti kundu mwari mwathie mugacokithio thutha asa turi uguo pressure wa hau hakiri hega angikorwo gutire kundu tungirwo kiria mwiroreri ni uraigua mundu niwe eugware na dangithura gugakura na mundu angithura guciara maitu jeri nigetha akimucokie na ni wakeigua kiria uguo ndari na cira ni mundu mwega ndari na cira ahana migunda ya AMG iria itakoragwo na cira Leure ne wauga ona ndwiciretie wauga atiriri ni hindi ureciria ndeto icio ni wonete mundu kana hihi ukirio kirio hawi mathaine ah we mathe macharieni no dagari go wesaria ya na ne ujiraga kaingi tondu ni no tukiaragia ukanjira ati ndwendaga kuga ati ndire tondu imwana nitio imwana ici nyinyire na riu nginya ona my cousins njiguaga magetha mathomera hau sasa kagia mkubwa ona fa sasa uo majira jira uo no ni ngera ikuma dismiss tondu amatigereire haria nie ngereire mena ithe na nyina tondu na wacucio no mamitu ari single mother acio ngikugu mundu ena ithe na nyina so nie ndina kaundu ndiragerera o matagereire na hede dirikana hede a census tukiorio cioria na roki mona kiria kiranjuri cioria ge primary ne draw guthukoma ni kio kiranjuria marital status gimwera separated akijuria ni divorce ama ni andike single gimwera andika separated alienda hajarudi todo no rigo ge soroka ego tuika te dole ya na riu ri ni weka gutheria haha ni njoi wi muhonoku na ni njoi ni na tene ndagwitaga pastor na dwagite dwagite gukorwo na mutumia kana a partner ni todo wa gukorwo wi mwaganu kana wi wa mwenonge uria uri kuo kahinda gaka dukoretwo ni tondu woguo no ni tondu wa maundu maria wagereire na nikio tugwitite haha tondu wi mwana wa ndigwa na kuri maria mugeraga gutari mundu uyi na gutari mundu ungihota kumenya na gutari mundu ungihota gutaririria na ngitaririria no ataririria uria gutari so ni wega gutheria we we very straight na duregete ungiona mundu mwega utagukugia ndungithura ndingithura ehe ugo woneke ndige gukwikira ciugo kanu ndingithura mundu muhoreri tani upenda maundu ya maige ya e maundu ma ngugucokia haria wa umi maundu ma gucoka na thutha na maundu matangikuria andu ya eh okay ni wega kuugo woreke tukagweta goguo nigetha tondu thiku ici ni turetigira tondu kinya mundu urarigwo mundu niki kumbe niguo ni muina muri Mwino. Wa maundu macio mangi tutaguthie na na mbere na mbere muno ni wega kumagweta ni wega kwaria nigetha kinyare marona interview no ri magakimenya na mangikiona
kade no ri mamenye ti amwe no ndukaji kwaji gutumirwo tu message guku ni arumi ari yake na todre to kuhana na basi yaku haha ri etuwega gukiuga atiriri ndukwenda kuhurirwo thimu ni mundurume akienda maundu maria mangi fact ona ndiraiguire slogan irathi atiriri ungigathie kwa mundurume tariru e mundu agucerere wajie kumurugira arume akauga ni ndugu jiguka gwaku wajie kundugira uradugira tugiye na hinyo gwikati ndugira tugiye thaki tugiye na hinyo gwikati arafu twahona urugari ucio tutware ku so riu reke ndato cireke tukiaragie kiumburo na gitau tondu no tukwenda gwikati ni tukwenda gutethia ciana citu na ni gitawe nduri na baba nduri na mami no utekirwa advantage twa naigwo na ndu ingi matekirwa advantage ukatwarwo mwerekera ini muru ni tugio nawe ukirio mugimai no nikihena kangi kanini gatigirwo ringi ge kanini nwo na kangiaga mwerekeo mwega no gagutikaga kura uthio gukora athoisi ndi twakena ni kuigwa wewe we wa mweno yungi uria wobirwo ni ngai wa ifura ni mwino muri na dure mwina muru thank you muno ni twakena riu ri ni tondu wa maundu macio mothe watwira ri ni gweda waririe mwiroreri hahena eroreri aingi muno kuma gaf kuma UK kuma US kuma thingima Australia kuguothe mari thini wa kwirorera program ino ni andu matwendete ni andu twaragia nao ni andu matu subscribe ire na ni jo ni megukinyirwo ni ndeto icio na katika hali iyo ri wahota kwionera dada na yuge ni ndingithura gutura na kagia ndingithura gutura na George ndingithura guciarira Jerry niguo leo ni ukuheana na basi ya kuhaha na nijue katika hali yaku ri ndungiaga kaundu ungienda kwira eroreri akiendaini gia kanyanya ugitwire atiriri wira ri ugutwarithitie atia nigetha tugithie na mbere ta twire wira uri urutaga kana kothire koragwo na wira ugutwarithitie atia na ihoya riaku niririko mwiroreri wa Kanyanya Stars Production tucokeria ngatho ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ nginya hau twakinya ni ndutaga wĩra wa ndereba na kenjuge nĩguo nyendete mũno tondũ gũtwarithia ngari nĩ passion yakwa na kwa ihinda rĩrĩ ndingiuga ndĩ wĩra tondũ hĩndĩ ĩyo covid yayũkire nĩ yagĩthũkirie maũndũ hĩndĩ ĩyo ndakuaga twana twa cukuru so covid yoka ĩgĩkĩamba ĩgĩthũkia maũndũ ũguo no tũtingiuga nĩ mathũku mũno no tũrageria na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ wothe wĩ hau ũngĩkorwo ũratwĩrorera ĩitha wĩ mwana wa ndigwa niĩ no ngwĩrire nĩ kũrĩ ngai ũkaga kũrora arĩa matarĩ ene tondũ ona kiugo gĩake nĩ kiugaga we nĩwe ithe wa ciana cia ngoriai na nĩ ũndũ ũcio nĩ atũroraga na nowe tũngĩhe mabataro maitũ ndirikanaga kĩhinda kĩu ndeyũragia ciũria nyingĩ ndoragia nderaga ngai wanyimire mami ũkĩnyima baba ũkĩnyima brother ũkĩnyima sister na he mũhunjia ũmwe wanjĩrire maũndũ maku mothe ũkeraga ngai nĩwe baba wanyu rĩu nĩwe your mom nĩwe brother yaku na nĩwe sister yaku kuguo ũrĩa wothe ũrenda ũkamwĩra na ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa ma nĩ atĩ ngai ndaconoraga mũndũ wamwĩta nĩ okaga na wagĩa na ibataro rĩrĩa wagĩa narĩo nĩ arĩhingagia nawe ũngĩkorwo wĩna kana ka ndigo hau ũgakaroraga wega rĩmwe mũndũ nĩ akinyaga handũ akaga mũndũ angĩhingũrĩra ngoro yake kana akona ta aramenwo kuguo ũngĩkorwo wĩna mwana wa ndigo hakuhĩ ĩitha no wa mũndũ wanyu kana no wa itũra ũkageragi kũmũrehaga hakuhĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ na mũndũ nĩ akoragwo ethĩ na mũndũ ethĩ nĩ abataraga mũndũ angĩoya ũngĩmwoya na igũrũ kana ona nĩ abataraga kĩande angĩrĩrĩra rĩu toguo Kanyanya tũhete kĩande gĩake tũrĩrĩre nĩ ũndũ wa ũguo rĩ reke ngũrĩkĩrie hau hangĩ mwĩroreri angĩkorwo we wĩ hau wĩ diaspora kana norĩ Kenya kana wĩna kambuni ona kambuni ici tũnyitanĩte nacio angĩkorwo nĩ ũrenda ndereba George haha na ni ndereba mwega na niĩ no ndĩmũrutĩre wĩira njuge hĩndĩ ĩrĩa no nĩ ndĩrenda gũthiĩ handũ na ndĩna tũmĩhang'o ndĩrenda gwĩka hivi hivi nĩ ndĩmuoyaga na tũgathiĩ nake na ũndũ wa mbere nĩ mwathĩki ndaragia mũno kwoguo ndangĩkũhĩnga na nĩ mũigi mathaa piũ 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 so arĩ kĩande-inĩ gĩa Kanyanya nĩ arĩra atĩrĩrĩ
ungikorwo wina wira ucio wa ndereba either ni gukuo twana either ni wa kirori either ni wa bathi either ni wa ki ngano wa kari kanini wira ucio ni akoragwo ari mwega fiu naguo tondu ni ndana mwihokera moyo wakwa na ringi na family yakwa na agakorwo ni mundu uraiga mathaa wega so ni ndakuhoya ni akuheana namba ciake kanona namba ciakwa tondu ni cigukorwo cigithie hau maguru-ini kianda wa screen no muhurire mwaranirie nake na nigetha utuike wa ona we utuike part and parcel ya mwana wa ndigwa kuririra kiandeini giaku tondu hindi angiona wira maundu macio ni maukome mega undu ucio ngi mundu ndeyenjaga igoti mwiroreri mundu ndeyenjaga igoti mundu yuga ndari mundu ungikorwo wi hau nawe ni uraigwa na ni ndikenda gugakura wiki namba iria kuheana nduoe haraka haraka andika ngiririririri mundu tutakwenda no mundu maria huru umwe ucio ndakamurie ndito icio no kumwandikania mwandike ni amuhe wira no uyu ungi muhiriga wa Sara mutu wako hapa na niguo mugire gutiri athuri wewe hau reke turore muno atho isi mwiroreri ngai akurathime George yes. Rora kamera ino uheane namba ciaku mwiroreri namba yako ya thimu ni 0725244054 jokere rege 0725244054 Thank you. Thank you. Lure, wanjeri. Eh. Ungikona wira. Eh. Ungikona mundu haha. Ekwanja. Na tu. Haumuno. Muno. Haumuno. Eh. Dukanage. Gutwira nigetha ciandeini cia kanyanya tumere kuri ona maundu mega niguo kuri ona mwihoko na kuri na kuina murongoro kuina kuina murongoro so ni twake na muno wajeni tondu arugano rwaku ni very inspiring na tukuhoya ngai ahingie maundu macio akuhe wira na akuhe mundu nigetha uciare maitu jeri umucokie nigetha ukaigua muri aingi utigae kuigua ati wi wiki rero gukorwo wa ndigwa we wa mumwe na wi wiki uguo ona wi hinya mundu wa ngai so tashabadie YouTube na adu ayo kumerate Subscribe YouTube ya Kanyanya Stars Production na wale kia subscribe uhinye kagegere kia hau nagatha ukamenyitha kio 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 kiroka bas mogeni ushio kia notige comment no like na gaino ya ukuradhima no share na gaino ya ukuradhima ya tushamanie YouTube kia daine kia Kanyanya nigetha tukorwo tukimenya maundu macio mage na mugeni ucio ngi turi kagira thinema ici every Sunday turi koragwo na mugeni mweru ngai akurathime na gwike wega wewe lutagira mono radimo wewe lutagira mono radimo ya dorokasi radimo Hali ya doa ya mea itaka AMG Liltas. Kweli, eyo. Na ni uradhi, ni uratweka taken. Kweli. Very soon. Ni uri, adoa ya hali, ni ya ngudu. Kweli. Medegi ya ngudu. Nebuo. Makono kwa mele, very honest. Ado genuine feel. Yeah.